Ukire mwega ohare hothe uringa kunyita ogeni thini wa mohoro maitu ma Inooro mĩaraho ya umuthi ritwa riakwa ni Njoroge wa Githenji. Muingi wa gicigo kia ubunge kia Lari ni ukuhumuka thabari ya gwetha motungata ma muingi maria maheanagwo ni thirikari. Ohoro ni thutha wa kwarirwo kwa mibango ya kwanjiririo kwa wabici cia wandikithia wa andu, wabici ya maundu ma migunda, ruhonge rwa magoti na cukuru ya guthomithia kothi cia urigitani ya KMTC. Ni ukoretwo na cikaro cia muingi kuruta mawoni makonie mendekithia ma kwambiririo kwa wabici icio. Matiko mohoro kuma muno cio wa Kiambu ni Charles Gikuga wa Kariuki. Muingi wa matora marari ukoretwo ugithii na mbere na cikaro cia hamwe niguo kwaririria na kuhitukia kwanjiririo kwa mawabici ngurani ma thirikari gicigo-ini giki. Hamwe na mawabici maria matanyite kwanjiririo guku ni iria ya wandikithia wa andu, wabici ya migunda, ruhonge rwa magoti na gwakwo gwa cukuru wa guthomithia kothi cia urigitani KMTC. Tuhetwo registrar wa births and deaths na turareherwo igoti guku, turareherwo registrar wa migunda. Riu ni tugwaka medical training college, rari gutire thibitari ona imwe tiga tu dispensaries. Ni hindi turakirwo level 4 hospital yete nayo kurika ku ni kuga ati rari ni ihinda ritu ria gukorwo riu maendeleo makionekana guku. Twakirwo teachers colleges na KMTC ni tondu twina migunda ya kuigana iria heanitwo ni public iria turite iri very idle, na riu ni turakenera ona muheshimiwa witu niwe Mburu wa Kahangara ni tondu wa twakira KMTC guku tondu ni gukorwo ina uteithio munene muno makiria our youths kuona mawira, na rio itura ritu rituike ria gukura tondu itura riri ria Kirenga ni rikoretwo ri thutha muno kundu kunene, na riu ni turona ni kugite na miaramano ona thirikari itu ni twiciritie maundu maria muingi urendo uhitukie ni kugayo kwa mugunda wa cukuru wa Kirenga niguo mawabici mamwe makwo na kuhitukio kiwatho kuhuthika kwa migunda imwe ya muingi niguo ihuthike gwakwo wabici iria ibangiirwo. Tuiguithanirie ati Kirenga toni ho thibitari niho handu hari hangiakika twakota na mugunda turagia na mubango wa guka kugia na kwararia na wananchi nigetha thukuru iria i hau Kirenga Primary School ina mugunda urakinyo eka 10 na tuiguithanirio mothe thiini wa public participation tutinie eka 2 twake medical training na nigetha kugiria thibitari na nikuhota guteithia andu itwarari. Registration ya ibandi na ya bathi ona ya migunda no twende yuke guku tondu twina thaka nyingi thiini wa igoti migunda no tuhoe migunda itu tukoragwo tugithii o haha hakuhi igoti rigatuhitukiria maundu maitu. Wabici ya mubunge wa Lari Mburu Kahangara inyitanire na honge cia thirikari ya kaunti iria irugamirire migunda mibango-ini ino. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirenga Lari kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Nega muno Charles Gikuga wa Kariuki. Kenya kana thirikari ni iranire kuhanyukia kurikia miako iria igutua micii ya ciana iria citari kwao mutaratara-ini wa kumanina kana kunina micii ya andu kiumbe ya kuiga ciana ta icio. Kaunti-ini ya Isiolo ni kumwe gwa kuria mucii wa ciana wa thirikari urakwo kuria ministry ya kurora wagiriru wa miikarire ya ciana ici ithiite kurora waki ucio. Karo Kinyugo Mwaura ni mwandiki wa mohoro na ri no horo cio makiria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 8 ĩgũka, thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũnina mĩciĩ ya ciana ĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ kĩũmbe, na ũmwe wa mĩbango ĩrĩa ĩrĩho nĩ gwaka mĩciĩ ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari nĩguo ciana iria cirĩ hatĩka-inĩ na iria citarĩ aciari o ũndũ ũmwe na iria cirĩ na wathe cigwo rungu rwa ũrori wa thirikari. Isiolo nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũciĩ ta ũyũ wa ciana ũrakwo nĩ thirikari, kũrĩa anyiti itemi kuma rũhonge rwa kũrora wagĩrĩru wa mĩikarĩre ya ciana macerete kurora haria mwaki uyo ukinyete thutha wa gwa kurugama kuma mwaka wa 2019. Ukiona pale nyuma yetu unaona projects 3 ambazo zinajengwa. Ni kwa sababu hizi buildings ambao tuko nazo ni ya zamani na ni ndogo na watoto wamekuwa wengi. Kwa hivyo tunataka kumalizia hizo projects ndio tuweze kuchukua watoto wengi ambao wako kwa centers zingine ambao wamejaa. Hii children's home hii ya Isiolo ni pekee yake yenye iko hapa Northeastern. Ina serve counties ya Mandera, Wajir, Garissa, Tana River. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũnina mĩciĩ ya ciana ya andũ kĩũmbe
nĩ gũkorwo thirikari ĩrauga kũrĩ na mĩciĩ teno ĩrahũthĩka kwendia ciana na kũmathomithia mĩtugo ĩtagĩrĩire. Now, the reason why we are closing them up is because we've been given directions under the Children's Act that the private home should be closed. And there have been also been routes for child trafficking. So government wants us to retain the institutions that we have under the Child Welfare Society of Kenya. Mĩciĩ gĩteno nĩ irakwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa imwe cia ciana irĩrutagwo cikaro-inĩ ici na kũneanwo moko-inĩ ma bamĩrĩ cia andũ a wendi mwega cikarererwo kuo. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetwa Karo Kinyugo Mwaura. Na nĩ wega mũno Karo Kinyugo Mwaura. Governor wa kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga augĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na thirikari nene nĩguo gũkinyĩria aikari a kaunti ĩyo motungata matiganĩte. Wanga augĩte kũrutithania wĩra na thirikari ya Kenya Kwanza ti kuuga atĩ nĩ ingĩrĩte kĩama-inĩ kĩa UDA. And national government constitutionally must work. The constitution says that the county and the national government are distinct but interdependent. Distinct but interdependent. Which means that there are occasions when we must collaborate. But we don't collaborate as if one is inferior to the other. We don't collaborate because we have to think the same politically. We can differ politically, and indeed, the county government of Homa Bay is ODM, the national government is UDA, but we collaborate as equal partners in development of our people. And nobody should come and say, Wanga, for you to get anything from the national, you must join UDA. Never. Never. Because the people of Homa Bay are also taxpayers and entitled by right to national government resources. Riri ruhonge rwa urathi wa riera rugite ni kuratanywo mbura ya El Nino mweri-inĩ wa 10 ategi a thamaki hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Sori gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Migori maugĩte thirikari ya kaunti ĩyo ndĩharĩirie kũng'ethanĩra na mbura ĩno. Ategi acio maugĩte korwo thirikari ya kaunti ĩyo no ĩmagũrĩre macini cia kũmithia thamaki mũthemba wa omena hĩndĩ ya mbura no mone ta mararũmbũiyo. Mase Wadia wa Mũrĩithi mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Sori kaunti-inĩ ya Migori nĩ ategi a thamaki arĩa maikarĩte magĩcũrania na riboti ya ũrathi wa rĩera arĩa maugĩte mweri-inĩ wa 10 nĩguo gũkorwo na mbura ya El Nino. Kĩeba kĩao kĩrĩ ũrĩa makeyonagĩra mũgate wa o mũthenya kũngĩtuĩka nĩ makaremwo nĩ ũtegi kumana na wongerereku wa maĩ iria-inĩ. Ikifika hiyo wakati inaonekana watu wamena watakuwa na shida sana. Ya, kwa maana omena iwezi keuka. Watubidi tuombe serikali zetu watusaidie hata na mashini ya kukausha omena zetu ili tupate vile tunaendelea maisha yetu. Kũringana na tegia yani ati thirikari ya kaunti ĩtĩbarĩire na njĩra ĩgwete nĩguo kũng'ethanĩra na mbura ya El Nino amu kwa ibinda inene makoretwo magĩteta magũrĩrwo macini ya kũmithia thamaki cia omena hĩndĩ ya mbura ĩndĩ ũndũ ũcio ũtirĩ wakinyanĩra. Inaweza kufanya sisi hatuwezi kupata mapato zetu sana kwa sababu maji itakuwa mingi hata wenye wanaweza kwenda ziwani hakuna. Wanasemaga El Nino mvua ikinyesha nzuri samaki inapatikana. But sasa hatuna mpangilio yoyote hapa. Hatujapata hata serikali ijakuja kutuambia mnaweza fanya hivi na hivi na hivi bado. Ategi aya mugĩte aingĩ ao mebokaga thũgũrĩ ya omena na kwaga macini cia gũciũmithia nĩ ũndũ ũngĩmagũtha igũtha wonjori-inĩ ũyũ. Zamani vile tulikuwa tunachukua omena, tulikuwa tunapata pesa kulingana na bei ya zamani. Na saa hizi unakuta kama omena ni bei kali, watu wenye wanavuva omena wanajua wanakuja na bei kulingana na bei ya fuel. Gũkĩrĩ ũguo ategi aya morĩte thirikari ya kaunti ya Migori kũgĩa na gĩikaro nao ĩmathomithie njĩra cia kwĩgita na kũgitĩra wonjoria wao amu kũgirĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũbonia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wadia wa Mũrĩithi.
Nega muno mase wadia Dudu ya athuri ake makiama ne uriti atongoria akaunti iria ciena njukanirio ya atongoria Tamiru na Muranga gutithania ndogamano ciao na kurutira muingi wira niguo gukinyaniria tafarira cia ukuria matura-ini. Makiaria kana matongoretio ni muikariri giti wao Wachira wa Kiago, athuri aya marauga ati wona bara ciathii uguo muingi niguo uguthinika. Marite kiharani gia Kahuro Muranga riria Father Joakim Gitonga aranenaga muthingi wa gukorwo ari chairman wa kiama giki Muranga kuri muceru wa Mareri. Nigwenda ta athuri tutume ndumiriri kuri atongoria a siasa a ruriri rwa Gikuyu na ni kundu guothe kuma Muranga guthie Nyeri guthie Kirinyaga guthie kuria guothe turi mamenye ihinda ni ikinyu bara na uhu gutie kundu irie tutwara njoke ndimeri undu umwe o mundu wothe ino wa ruriri ru ari na right ya guikia kura kuri agirirwo ni guikia no ihinda ni ikinyu turiganirwo ni uguo twiciria tungikura ta ruriri kuo nitucokania ko uri mutongoria ni wathurirwo uri mutongoria wa andu othe uke tuikare thi na maikare na tuke twambirie kwirana ciana citu ikuria kiguthoma atia thibitari guko ihuana atia tondu ndeto ici ingi cia gucindana na rumena rutiriteithia andu kuo nituramoria na gitio muno metikire guka kurutira aria mamathurire wira na ithu tuhana athuri a Muranga uria tukuruta munene muno ni guthie sub county citu ciothe tukagea na giikaro na ciana citu na anake acio tukamariria niguo mamenye haria mahiteirie kana haria rui rwatereire mukaro tukoiga atiriri gutire bara ingihangwo ya kurua na maundu maria marikuo itangihotekana andu me hamwe koguo ndireciria wathani na ngukana guo no wa kuiguithania andu na gucoka gwetha kihonia tondu ona twina ciana nyingi muno turenda kuiyukia tukwenda kwirona andu aitu aria maratutongoria atiriri o uguo twikaga gucaria andu acio angiri leke macarie nao macarie andu a ruriri nigetha turiganirwo ni maria marari kuo last year magithurano twambiririe kuhonia bururi witu na irumi otoguo mwacio merwo ni national chairman irumi na ngarari. Kiama kia arutani kia nati nikiratetia kanjo igeranio bururi-ini neki niguteithia kana nigucerithĩria mbeca iria iheagwo arutani aria marugamirira na kumaka igeranio cia bururi. Maabitha anene a kiama kia nati maheanite mukana wa kwaga kurugamirira igeranio icio cia bururi kwambĩrĩria mũthenya wa mweri uyu angikorwo mateta mao matigũthikĩrĩrio. Mwandiki munene ngwatanĩro Collins Oyu augite arutani magĩrĩire kũrĩhagwo marikia kurugamirira kana kumaka igeranio mbeca icio itagũcerithĩrio. Teachers invigilated, teachers marked exams, and teachers supervised exams. In return, Kenya National Examination Council frustrated the teachers. I know some of you who invigilated, some who supervised. It is only a month ago that you were paid. Kweli ama uongo? We are putting Kenya National Examination Council on spot. If they don't want the services of teachers, so that they frustrate you after supervising and invigilating exams, let them look for invigilators and supervisors of their own. There is this group permanently at C1 and C2. It should not go. It should not be through interviews and staying at a job group for 3 years. Some will reach C5 when they will have become ancestors at 65. The others attend new and high academic qualifications from diploma to degree, especially in SNE, ECD and makiria ma family 5,000 itore ya Diani county ya Kwale ni irahinyiriria guthima weru mugunda thirikari guthima weru mugunda wa eka 960 na kumaheta itu ciaguo. Maugite ati mugunda uyu wacokirio moko-ini mao mwaka-ini wa 1979 na makirirwo ati ni guthimwo na maheo title undu uria utari wakinyanira. Sisi tunanyanyaswa, hatuna mahali kwa kukaa. Ukiingia hivi washikwa, ukifanya hivi washikwa. Sasa kama niko ardhini na serikali yangu ni hipi? Iko mbinguni ama ndio hii? Kama ni hii mbona inanifanya hivi? Imekuwa sasa hata kujenga nyumba permanent houses zimekuwa sasa ni shida, kwa sababu
uko nyuma, kila wakijenga wanavunjiwa. Sasa unaona wanaishi katika hali ya umaskini wakijenga temporary houses. Bwana Rais Samuel Ruto, kama kuna uwezekano wote na ufanye juhudi ya uwezekano, wewe ushindwi lolote kama rais, utupatie hizi haki zetu bila matatizo, na sisi tupate todo didi kama Wakenya wengine. Na riu nigoda tabati kire tugicokere twena maigi muno tukohariririe thina mbere na wikarana na ithwe mani mohoro maitu ma Inoro miaraho. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithwe ni kumirite gicanjama iturani ria kwa Toto tiati kaunti ya Baringo aikari makeng'ethanira na maafitha a borithi hindi ya kurugurio kwa waki wa cukuru ya secondary. Aikari aitura ria Urus maugite ati ni makungirio wara iguru ria kuria cukuru cio fatie gwakwo. Maugite ati cukuru yo wafangirwo gwakwo itura ria Urus no thutha-ini mwaka ucio githamire itura ria kwa Toto riria kilomita 10 kuma Urus ucenjera. Maugite ni ukuherithia ciana ciao iria ciina nyota ya githomo kuma matura-ini macio. Watu wa Toto wametuharibia jina kwa sababu hao wanakuja kufundisha watu wa Toto wanasema ni Urus. Instead of Urus wanasema ni kwa Toto. Sisi tunataka jina yetu iwe haki yetu. Kwa sababu huko ni Urus na ni Urus. Na you will not be, yani haitafadilishwa forever. Mpaka tukufe wote. Tuliwaambia mara si moja. Miezi karibu 3 sasa hivi tuliwaambia wabadilishe jina kama wameamua kuchukua shule. Wabadilishe jina. Wameshindwa kubadilisha hadi wa sasa ndio wanataka kulonje hapa kwa Toto. Sub-location wanataka kulonje Urus High School. Sasa watu wa Pokot wanataka wapatiwe shule. Mheshimiwa na pesa kidogo ya CDF hawezi jenga kwa location moja shule 2 kwa mwaka mmoja. Sisi tumekuwa na wakati mgumu kuzungumzia hawa watu hili wakubali shule. Atongoria amawitikio matiganite ta Akristiano, Aithiramu, ahindi na aria metikitie maundu ma unduire magitongorio ni athuri a kanjo ya Kaya ni matarite a Kenya guikarania na urumwe niguo gutheremia uiguano ta uria katiba heanite. Makiaria hindi ya kigomano gia thiko 2 tauni-ini ya Watamu kaunti-ini ya Kilifi, atongoria a dini cimatetithĩtie kĩhoto kĩa Mũkenya gĩa kuhoya na njĩra ĩrĩa araigua imwagĩrĩire. The old border, actually Somalia, radicalized, traumatized, even some of them. Sasa Uislamu tunatangaza amani, lakini si unyonge kwamba adhulumiwe. La, dhulma lazima ziondoke kwa njia aina yoyote, na hapo tunakuwa na uadilifu katika wanadamu aina yoyote. Bali ni makosa katika Uislamu. Umeona mwanadamu mwenzako anadhulumiwa, wewe inakubidi utoe ushahidi, hata kama yule aliyemdhulumu ni Muislamu na huyu mwingine ni Mkristo. Mkristo ana haki, lazima wewe Muislamu utoe ushahidi kwamba huyu amedhulumiwa. Hii yote ni kuweka usawa katika binadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yani ametuumba sisi kama wanadamu wote. Wazazi wako na uzito ya vile watoto wanatumia dawa za kulevya. We as the church and the Muslim tunatetea vile familia itasimama. Bila kijana tuwaona Kenya yetu haina nguvu. Tuwatetea wale vijana. Tuangalie dini zote, tukae na undugu na tufanye kazi pamoja, kwa sababu Kenya ni nyumba letu, sio guest house wala sio room. So tukae na amani. We have the Muslims and the Christians, but we don't have the Kayas and the Hindus. So we are welcoming them to Wajir County, and because for the peaceful coexistence, we are really impressed. They had some misunderstanding, but luckily after the intervention of Haki Africa through the consortium, it is well done. It is completed. Now we have a committee on. Thirikari ya kaunti ya Samburu ni yumanetie na kwarahura motungata thiini wa thibitari ya Wamba ni kumihe riri mweru. Ni thutha wa kuhingurwo gwa thibitari ya Misheni iria kana kuhingurwo kwa thibitari ya Misheni iria ikoretwo igitungatira aikari kwa ihinda ria miaka ikirite 30. Mwingi ukoretwo ukigerera moritũ na guthie thabari ndaya gucaria motungata ma urigitani thutha wa kuhingurwo gwa thibitari ya Misheni iria irarũgamagĩrĩrwo ni kanitha wa Gatoreki. Mpango ile mnataka tufanye ni kupeleka hospitali to level 4 hospital. Watu wa Wamba ni wengi sana.
Nimehesabu ile vitu vingine yote tunahitaji inakuja 350 million. Mpaka tuweke hii hospitali 350 million. Haiwezekani kwa mwaka moja, kwa sababu hata mwaka mbili, hata mwaka tatu, hata mwaka tano labda, lakini mimi nimeamua kutabiri barabara. Hata kama nitatoa sehemu moja kwa mwaka, sehemu nyingine moja, sehemu nyingine moja, lakini mwishowe hii hospitali itakuwa level 4 na hii story imeisha. Kuna facilities mingi zinakosa hapa. Hatujamaliza theater, tunajikakamua kumaliza hii theater Mungu akipenda, tuseme by December. Na hata services zingine yenye nakosa kama mahali ya kuweka wagonjwa, watu wenye wamepoteza maisha, mortuary, tutafanya pia hiyo kuishughulikia after finishing this the theater like. So the county government of Samburu is committed, and we are determined as the Department of Health to catch up with the missing infrastructure. It's missing a lot of infrastructure, but we are working very hard to ensure that we achieve our target of delivering better healthcare services to the people of Samburu East. So budget, mambo ya bill, as an assembly, na mimi ndio speaker, we make sure that tutapitisha yote, so that because the budget is for the people, na sisi tukisuia tutakuwa tumezuia raia wasipate services. So for them to get services, they must have to get money, na hii pesa iko kwa budget, tutapitisha. I think this is the best county government we have ever received in Samburu County. Ukosefu wa mochari imeadhiri watu sana. Tangu hii hospitali ya Misheni kufungwa na tukuje kwa hii sub county imeadhiri sana, lakini tuna appreciate governor wetu kwa sababu amesema in the next financial year atakuwa ameweka 23 million purposely to build a modern mortuary. So that Kabuni ya Royal Media unyitanĩri na session ya radio ya Voice of America nĩ nyitanĩire gũthomithia arũgamĩrĩri na amemerekia a radio njĩra cia kũnora ũgĩ wao mahinda kwa mahinda. Mathomo maya marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ iria tũgatagatĩ-inĩ ka marĩa amemerekia marathomithio nĩ njĩra ya kũhũthĩra indo cia umemerekia na njĩra ĩgwete. Arũgamĩrĩri a session 20 cia radio iria irĩ rungu rwa RMS maugĩte ũyũ nĩ mweke mwega wa gũthoma amu nĩ gũteithĩrĩria amemerekia kũmenya njĩra njerũ iria mangĩhũthĩra kũgucĩrĩria athikĩrĩria nacio. Tumekuwa tukifanya mafundisho katika mambo ambayo yanaibuka katika mambo ya utangazaji. Unajua mwandishi wa habari lazima mara nyingi awe wanakumbushana yale mambo ambayo yanafanyika katika sekta ya utangazaji. Na haya yote tunafanya kwa sababu ya msikilizaji wetu. Wanahabari wetu wanapopewa mafunzo basi wanaweza kuwahudumia wasikilizaji. Na kemuthikafu wa kanitha wa AIPC kaunti ya Narok Dickson Nikoitiko nĩorĩtie aikari ya kaunti yo kuhanda mĩngũrwa ya mĩtĩ na gĩkĩro kĩnene rĩrĩ mbura ya munĩko yenino ĩrĩgĩirwo kura. Nikoitiko augĩte ũhandi wa mĩtĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na ũguo harĩ bata wa mũingĩ kũnyita mbaru rĩtana rĩa president rĩa kuhanda mĩtĩ. Tungeshauri wa Maasai waweze kupanda miti wakati huu ambao tunatarajia mvua ya El Nino. Kwa ajili tumepiga misitu, kila mmoja aweze kupanda miche, kila mmoja apate nafasi ya kupanda miche ili tusiweze kupatwa na floods au tusipatwe na nchi yetu ya Narok au kaunti yetu ya Narok isibebwe na maji. Tutumie hiyo maji kwa njia nzuri, tutumie kupanda miche, kila mmoja aweze kupanda miti katika shamba lake, upande kiasi katika shamba lako na uweze kufanya jambo ili la kuokoa sehemu yetu kwa kuzuia mmonyoko wa udongo. Taifa ni la muhimu sana. Tuweze kuhifadhi mazingira na pia yale maongeo ambayo yanaongewa na viongozi wetu yawe yakitilia maanani umuhimu wa wananchi wa Kenya. Kwa sababu wananchi wa Kenya ndio wenye taifa, na kwa hivyo tunataka maongeo yale yaweze kutujali na yaweze kujali taifa kwa jumla. Reke tutengere iharo-inĩ ngũmenyithia ũrĩa kũhana iharo-inĩ kĩama kĩa mũthako wa chess kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkĩrugũrĩtie mbĩtĩka ciretwo Fort Hall Junior Chess iria nĩ cia arutwo a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Victor Kinuthia mwandĩki wa mohoro nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria.
kaunti-ini ya Murang'a magithaka muthako wa chess. Kiama kia muthako uyu nikio gitafanĩtie mbĩtĩka ĩno na ĩrĩa ĩretwo Fort Hall Junior Chess Tournament. We have seniors and juniors from all over the Mount Kenya region. Ndio first edition ya Murang'a tournament. Na tuko na shule kadhaa hapa, tumechanganya private, public na nyingine hata ya seniors ndizo tunafanyia hapa. Itanya rĩa mbĩtĩka ĩno nĩ gũcaria timu ĩrĩa ĩkũrũgamĩrĩra kaunti ya Murang'a. We want to improve each constituency and at least have a team from all over Murang'a County which will have our final game in January. Ũyũ nĩ mũthako ũteithagĩrĩria maũndũ maingĩ harĩ arutwo na andũ agima. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio kũũhĩmbĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Nega Victor Kinuthia tuma muno cio wa Murang'a tuthiginya kuria Kirinyaga kuria mbĩtĩka cia governor wa igũrũ ciranjĩrĩirie ward-inĩ ciothe 20 cia Kirinyaga na kuria o timu ĩrĩ na kĩoneki gĩa kũiyũkia kĩheo na mbeca baribari gĩa ciringi milioni 1 iria mũhotani akainukia Dithemba. Kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kanyeki-inĩ nĩkuo timu cia mũbira wa magũrũ cia Ngaru FC na Gĩtwe FC rathimanire hinya na Ngaru ĩrahiũkia ũhotani wa bao 1-0. Ward-inĩ ciothe timu 4 nĩcio cianjĩrĩirie ngucanio ici gũkũ ward ya Mutira Kiarugo igicemania na Gatwe na kuma draw ya Kibogo gwa Kibogo. Timu ya Kiranja iracemania na Inoe Wazee kuria Kiranja irahuria Wazee bao 4-1. Na tukitana ndu wa bia ici milioni 1 ni twatagĩtwo no cituteithie muno nginya harĩ ithuĩ tanake arĩ mawĩra marĩa twenda kũiga na harĩ wiki ĩyo kana period ĩyo yothe tũkorwo tũgĩthaka tũkorwo tũkĩingĩra zoezi koguo nĩ andũ nĩ matigũkorwo marĩa indo muno maikara nja atĩ nĩ ndawa cia kũrebia kana kĩ koguo nĩtwakena muno nĩ kũreherwo tournament ĩno na nĩ gũteithia muno kwa ihinda inene ĩrĩa o timu ĩratageti gũcinda milioni 1 Gĩtwe nĩ ĩratageti gũcinda milioni 1 nĩkĩo mũthĩ tumejituma turenda twĩnjika kamwe njuu chini tũbũre timu no tũrathaka nayo ya Ngaru tũmabũre mbao ta 3 ketha rĩu tũbote kũmiti timu yengi nayo tumibũre turenda gũcinda timu ta 3 bau bange twethe tundro nĩ ũndũ gũkũ ndĩraigua tũrawa timu 2 so nĩ ndĩrona tũkũkinyĩra milioni 1 no nginya thaki meto. Gikundi kimwe gitare gya thirikari nĩ gĩtafanĩtie mahenya ma akũrũ mwena wa Tinderet county-inĩ ya Nandi. Mahenya maya matafanĩtio ni na muoroto wa gũtuga akũrũ na kũmakũngũĩra na atafania amathako maya makiuga atĩ akũrũ nĩ makoretwo magĩtiganĩrio nĩ family ciao. Akũrũ arĩa maranyitire itemi ni a ũkũrũ wa kwambĩrĩria mĩaka 70 nginya 100 no ho nĩ maramũkĩrio teithio na ũrigiti na irio. Ambia serikali ile pesa ya wazee inastahili iwe inakuja kila mwezi. Kwa sababu sisi wazee hatuna pesa nyingine, ni inategemea hiyo. Na chenye tunaomba angalau watuongezee kidogo. Kwa sababu mahali unaenda kutoa hiyo pesa pato ni karama. Hiyo shilingi 2,000 ni kidogo. Uchumi umekuwa umeenda juu, lakini kama nabatia hata ile vile ninasema hata 10,000 mpaka serikali yenyewe anasimama mzuri. Kwa maana hata president yetu anajaribu. Unaona hii 2,000 hawezi saidia sisi sana sababu uchumi unaenda mbele. Kila kitu unakuwa kale. Kila kitu unakuwa kale ya jambo serikali angalia sisi tupate hata 10,000 ndio anasaidia sisi kungoja hii mwili yetu. Congratulations to the government, wamesaidia hao, wamepatia allowance. Ngao hii wetu ya pande hii ni hardship area, wangeongeza kidogo according to the regions so that they can assist those people who Timu cia Obunga FC na Plateau Queens nĩ iregatire tigiti wa mbĩtĩka cia Chapadimba cia gĩbũrũri thutha wa kũhota final cia gĩcigo kĩa mwena wa Nyanza. Obunga FC iregatire tigiti ĩyo thutha wa kũhota timu ya Awendo Academy ngucanio-inĩ ya final yathakirwo kĩharo-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Kisumu. Na timu ya Plateau Queens irahotire timu ya VSA na mĩkwanjo ya penalty ngucanio-inĩ ya final. Icigo cia ithũĩro rĩa bũrũri na Nyanza nĩcio irĩkĩtie mbĩtĩka cia icigo na timu hotani igweterera mbĩtĩka cia gĩbũrũri iria igatabanio mweri wa gatatũ mwaka ũkĩte.
For the first time tumefika hii level, but ukiangalia venye tumeapproach game ya jana na ya leo, tactically imekuwa kidogo too different. And kwa hii win ilikuwa bound to. Angalia mafans vile wali turn out kwa game ya leo. Disappointment na ingekuwa kwao. Pressure walileta kwetu, but tumewarudishia hiyo pressure. Shirigo muthia wa mohoro maitu na njira ndaya ma Inooro Mĩaraho. Mohoro mangi ukumamukira na njira nguhe hindi ya matemo thaa 10 na thaa 1 cia hwaini o ndumwe na thaa 3 cia hwaini. Gagucagira ngatho ndu wa gutirania nanie tutwene muthenya wa rucio hindi ya tabarira ya Inooro rucini.